anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the KIKUYU mistress mwirore witu wa Just Kenya official TV niye mwakena anagia mwakaji ta uwoi wakana shangazi zundani ya chai ya moto show. Na leo maudu maria makoreto magito kinyirangeri nishito kinyaneria ne kwetukira Facebook account yake MC Muthee Ndegenye. Agite akandika ndemereri we ndemereri yako makania tondokete akaugatiriri kwalita ria mbere niye gukorwo ndi mundu serious muno, yani mundu itaratheka utoria andu makoragwo makinjuwe araugaga akorwo andu manyitanire ni tondu ni baba wao arakorwo agicania baba wao ni arorire na hau kibo agitukira kibo kuna ndagi muno marakoretwo makimugeithia nginya akana ta mundu mucanganyikire ndarari cokagia ngeithi ni tondu wa ithe arorite no nacoka arahoya o mundu wothe ukorwo ukimuona akorwo akimumenyithia nacoka kiana namba iria mundu ucio ngikorwo ukimuona akorwo akimwira araugite ati ithe arekirite cape ya white igoti ria brown na mubuto wa blue na kiratu kiiro ucio ni Muthee Ndegenye ndumiriri yake kuri andu othe amaruma Kenya no gutinaki hituka mathaa maingi muno nigukorwo Muthee Ndegenye necekete akauga oha kuhitukira Facebook account yake akauga ati ni arakorirwo akiona ithe na aramuonire mwena wa Muthaiga Square hau niho arakorirwo akiona ithe mumuciari na riu ri adoito ega muno ni gucokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ni uguo ni wega ta wega tukorwo tukinyitana mandu manyitanire gukorwo kwi wega ni tondu ni maracokire kumuona ithe wa MC Muthee Ndegenye ni tondu undu cio noguo undu uria arakiendaga muno ngatho nyingi kuri andu othe aria makorwo magi participate uhoro-ini ucio wa kwetha ithe wa Muthee Ndegenye gutiri hau mahoro-ini ma thaa ici ni makena anagia makaji ta the KIKUYU mistress kana shangazi zu ndani ya chai ya moto show thini wa KIKUYU News.